Makihaneka omuthiriri arumiriri ya ngwataniro ya Azimio matinda mururungano icigo-ini itiganite cia bururi. Ino ni imwe ya riboti iria tugukorwo tugikuhinyiria tugakihoka wigutindia thayu na hwaini waku ni muhoreru. Reke twambe tumurike matemo ma maria turi namo. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga gutongoria arumiriri yake mururungano-ini kaunti-ini ya Nairobi guku maabitha borithi making'ethanira na arurungani aria mekugeragia kuingira gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Arumiriri ya ngwataniro ya Azimio la Umoja guthararia mihang'o ya o muthenya kaunti-ini itiganite thutha wao kunyita itemi mirurungano-ini guku amwe ao makivurario uru na angi magikio ngono. Igoti ria Limuru kaunti-ini ya Kiambu gwathana arugamiriri eri aria marerikana kurutithia atumia nguo kiganda-ini kimwe kia iria mwena wa Limuru mahingirwo nginyagia muthi wa Jumatatu riria makamenya kana ni makarekererio na bodi kana SHA. Aya tugagikena muno makiria ni gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a ngakunyita ugeni thiini wa mohoro-ini maitu ma Matuuraini. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga umuthi ni atongoririe arumiriri ake gutabania mururungano guku kaunti-ini ya Nairobi ona gutuika igeria ria arumiriri yake ria kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi merekeire Central Park ni ritungirio uregani munene kuria maabitha borithi mahinyiriirio kuhuthira riera ya kuruta maithori na kuri uguo Raila ni okiriire maabitha borithi ni gutharikira ngari yake na rithathi akiuga undu uyu ndukumuguoyohia na gutuma ateanirie mirurungano. Odinga oho ni ugite mirurungano ino ni igacokereria gatatu ga kiumia giukite. Ino ni riboti iria tugukorwo tukihinyirio ica-ini ikuhi ni mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u. No kwa ihinda riri andu maiganona ni mahanyukirio thibitari-ini munene wa Jaramogi Oginga Odinga kaunti-ini ya Siaya thutha wa kugurario uru hindi ya mirurungano iria tabanirio kaunti-ini itiganite guothe bururi-ini ya kumenereria kuongerereka kwa garama ya muturire. Kaunti-ini ya Mombasa atongoria matiganite ni mehitite guthii igoti-ini guthitanga maabitha borithi aria marugamirie mururungano wao makiuga ni magararire kihoto kiao gia gikatiba gia kururungana. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya na riboti ino. Riri mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga atongoririe mururungano wa kumenereria watho wa kigina wa mwaka uyu mwena wa Kamukunji kaunti-ini ya Nairobi. Namba nene ya arumiriri yake kaunti-ini itiganite ni metikire ritana riake ria kwiyumiria kunyita itemi mirurungano-ini ino irita njira ya guthing'iriria thirikari kuigua mateta ma muingi muthi uyu wa Sabasaba. Kaunti-ini ya Siaya andu maiganona ari hamwe na abitha umwe wa borithi ni maguraririo uru na mahanyukio thibitari-ini wa Jaramogi Oginga Odinga kurumirira ndungamano iria yumiririe gatagati ka maabitha borithi na arurungani aria makuhamurithagia maabitha borithi na mahiga. Riri nao maabitha borithi mathing'iriirio kuhuthira riera ria kuruta maithori niguo kuharagania arurungani aya. We are going to stop using fuel, and if you must use fuel unanunua fuel kidogo kidogo tu. Because if you buy a lot of fuel, you are giving these people taxes which they are going to use to hurt us more. Kwamba wamama wa Kenya na vijana tumechoka, na kama itabidi tupige sahihi aende nyumbani tutapiga, manaka tutakufa njaa sababu yake. Maana tunamuonya tutakuwa kwa barabara usiku na mchana mpaka aende nyumbani. Naomba kabisa mkuwe na amani. Hii Mombasa ni yenu. Kaunti-ini ya Mombasa igeria ria abitha umwe wa borithi kuigwithia arurungani aya metikire kurugamia mururungano ni ringire ihiga thutha wao guthii na mbere na mururungano ucio kuria megutanyite gukinya wabici-ini ya County Commissioner wa Mombasa kuneana mateta mao kuri thirikari. No macungiririo maabitha borithi mahuthira riera ria kuruta maithori kumaharagania. Msichana wetu mmoja amevunjika mguu. Amevunjika mguu kwa sababu amepigwa rungu na polisi. Kwa hivyo sisi tuko hapa
kuregister ghadhabu yetu kuwa hatukufaulu kufikia civil servant yoyote kwa sababu polisi wametupiga na hatukuwa na nia mbaya. We want to call out the OCS for Central. Follow the rule of law. Hizo maneno kwamba you have gotten powers from above, it's illegal. Ile kitu ambacho tunapigania maisha ya watu wote. Hapa tumbo halijui UDA, tumbo halijui ODM, tumbo halijui kitu yoyote. Lakini leo nataka kusema tunampongeza na Mungu ampe nguvu rais wetu mtarajiwa Raila Amolo Odinga. Unga chakula cha kimaskini ambacho kila Mkenya anakula chakula hicho leo imefika 250, na iwapo hiyo act itafanya kazi najua itakuwa 400. Alafu tunasikia mkubwa mmoja anasema ati judiciary ili rule against the interest of the Kenyans. I want to tell you the interest of Kenya is about the cost of living. Taoni ya Nyahururu County ni ya Laikipia uria wari governor wa Laikipia Derito Muriithi na uria wari muhuraniri giturwa kia ubunge kia Laikipia West na maikirio ngono na mbere ya mambiriirie mururungano kuria mokereire maabitha borithi makiuga ni magararire ihoto ciao cia gigatiba. Ni sheria gani tumekeuka kuwa hapa? What sheria? What law have we broken by being here? Hatujavuja sheria yoyote. Nakuo kaunti ni ya Meru gwatinda ndũgamano teno gatagatĩ ka maabitha borithi na arũrũngani arĩa mokereire thirikari nĩ ũndũ wa gũkuithia mũingĩ wa bũrũri mũrigo wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Mĩrũrũngano teno nĩ ĩtabanirio kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa maabitha borithi mauma na ihinda iritũ kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mekũgeria kũingĩra taũni-inĩ ya Migori. Nataka kumwambia President Ruto tumechoka na false promises. Tunataka matendo, sio mambo ya kuongea tu. Nasema Ruto ni president ya wachache. Ruto ni president wa Chebukati na wale wa Venezuela. Mimi nataka kusema Ruto aache kutupima. Tafadhali Ruto achia baba kiti chake. Tafadhali ondoka saa hii. Ngirivotera Kameme TV jitagwo Mwaura Wagunya. Tugicokereria riboti iria tũgũkwĩrithĩirie ĩrĩ ya mbere nĩ atĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũmũthĩ nĩ atongoririe arũmĩrĩri ake gũtabania mũrũrũngano gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, ona gũtuĩka igeria rĩa arũmĩrĩri ake rĩa kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi merekeire Central Park nĩrĩtũngirio ũregani mũnene kũrĩa maabitha borithi mahinyĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori. Na kũrĩ ũguo Raila Odinga nĩ okĩrĩire maabitha borithi nĩ gũtharĩkĩra ngari yake na rithathi, akiuga ũndũ ũyũ ndũkũmũguoyohia na gũtũma ateyanĩrie mĩrũrũngano yake. Odinga oho nĩ augĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩgacokereria gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. Nĩ riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u. Ndĩrakimenyithio no ĩragĩthiĩ na mbere na kũrugwo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nayo. Ekwĩrwo erĩ arĩa nĩ arũgamĩrĩri anene kambuni-inĩ ya iria ya Brown Cheese na arĩa kũrerĩkana maranyararithirie atumia na njĩra ya kũmarutithia nguo cia thĩiniĩ makĩenda kũmenya nũ wĩna kahinda ka mweri megũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo nginyanagia mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte rĩrĩa makamenya kana nĩ makarekererio na bodi kana aca. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Limuru Jared Magori, akiuga igoti nĩ rĩthikĩrĩirie mĩena yerĩ cira-inĩ ũyũ kũrĩa augĩte akaheana itua rĩake tarĩki 10 kiumia gĩũkĩte. Igoti-inĩ rĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo arũgamĩrĩri erĩ a kambuni ya iria ya Brown Cheese arĩa marakuruhanio na gĩko gĩa kũrutithia atumia nguo makinyirio mbere ya mũcirithania Jared Magori thutha wao gũikio ngono mũthenya wa ira. Agikinyanĩria itua rĩake mũcirithania Jared nĩ athanire ekwĩrwo ya Rose Lydia Opondo hamwe na Vivian Oka Mukoko mathiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni nginyanagia mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Magori nĩ augĩte igoti nĩ rĩthikĩrĩirie mĩena yerĩ na gwathana area ya mahingĩrwo nginyanagia hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa kana area ya nĩ makarekererio na bodi kana aca. This court will require time to go through the submissions by the prosecution counsel and the defense counsel before delivering a ruling. The court shall therefore deliver a ruling on the application on the 10th of July, that's on Monday, at 2 p.m.
no na kuhana oro uguo ni kuma na guthima na icoka gatagati ka mawakiri ae kwirwaya afitha wa thitango Christine Oko hamwe na afitha wa uthuthuria Felix Mutua o mwena ukienda kuonania nduri na mahitia. I'm going to consult relevant authorities and other stakeholders. We'll reach there. But you have all the evidence that has been forwarded to DPP. I believe so. Not so. I have to complete my investigations by consulting other stakeholders who are involved in this matter. You also said that the two have been suspended from employment. That's true? Very true. And you presented a letter to this court showing, it's an email from the organization showing they have been suspended. Fully authenticated. Somebody cancelled and replaced it with 7. In your evidence before this court, you want 10. So the court, how many days do you want? I wanted 10, but I'm also under the instructions of the ODPP. Shiroyo ni uguciriiri ikundi tiganite cia gutetera ihoto cia atumia bururi-ini aria megwikinyite igoti-ini riri niguo gwikira uira wa kiria giguthiaga na mbere. Gicanjama giki kiratumukire muthenya wa ira kambuni-ini no thutha wa tauro ya utheru kuonekana ndoi-ini imwe haria itabatie guteo na uguo arugamiriri aya maracungiririo kurutithia atumia nguo. Aya, iyo ripoti niyo yatutirihira ikereka ritu ria mbere ria mohoro maitu ma Matuuraini tugukorwo tugicokereria ndugagithie kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua. Burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TVs, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Save a Life ni ikundi kia wendi mwega kire kwetwo giteithia andu mena mirimu ngurani. Ukinyana na riu Save a Life mahotete guteithia makiria ma arwaru 1,100. Nitaya na Save a Life wa gatano themwe na nuthu cia hwaini, muthenya wa kiumia thina cia hwaini na muthenya wa iri thaa 9 cia mĩaraho. Tugicenjia maica ma Kenya kuma ng'ongo na ng'ongo. Save a Life, transforming lives. Thirikari ya kaunti ya Kiambu kuruguria mubango wa uthii wa na mbere wa ihinda ria miaka 5 yukite uyu kuhuthira kigina gia ciringi bilioni 168. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Greenspot. Tugagicokereria oro ringi Mwaura wa Ndung'u ni akirikia gutuhinyiria riboti ino. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga umuthi ni atongoririe arumiriri yake gutafania mururungano guku Nairobi na gutuika igeria ria arumiriri yake ria kuingira gatagati ka muci wa Nairobi merekeire Central Park ni ritungirio regani munene kuria borithi mahinyiriirio kuthira riera aria kuruta maithori. No na kuri uguo Raila ni okiriire maabitha borithi ni gutharikira ngari yake na rithathi akiuga undu uyu ndukumuguoyohia na gutuma ateanirie mirurungano yake. Jeshi ya baba!
Thaa thita cia muthenya muthafara wa mutongoria wa Azimio Raila Odinga ariwe uma baruthi munene wa gutongoria mirurungano kaunti-ini ya Nairobi mothe wa Sabasaba wari kuringana na mutaratara niguo ukinyire kiharo-ini gia Kamukunji mwena wa Shauri Moyo. Kiharo-ini giki Odinga akianira ati ihinda ria miario na thirikari ya President William Ruto ni ikinyu muthia na riu akihita kung'ethanira nake imwe kwa imwe mutaratara-ini wa ungania wa thaini cia kuregana na wathani wa Kenya Kwanza. We will collect signatures from Kenyans, and I've said we will also form an electoral commission, and we will carry out a referendum to delegitimize this regime. Kiwatho ungania wa thaini ti umwe wa mitaratara ya kuruta thirikari wathani-ini indi Odinga ugite giki gukorwo ri kioneria ati a Kenya matirakenio ni uria thirikari iratwarithio. 90% of Kenyans are behind us. I've received calls from Mount Kenya and they're asking us, when are you coming here? We want to announce that we are coming home to Mount Kenya, and they are actually more willing than anybody else. Kwa hivyo tunangoja watu wote washikamane, tusonge mbele pamoja na tukomboe nchi ya Kenya. Na thutha ucio muthafara uyo wa kura thabari-ini ya kwerekera City Park mucini wa Nairobi aumitwo thutha ni arumiriri yake. Thutha wa gutitimurana kwa ihinda na borithi, mbutu ya Odinga ni hotire kuhuthira barabara ya Jogoo rungu rwa mutitimurano wa borithi makigeria kurugamia mithafara ino na riera ria kuruta maithori. Mategutigithiria muthafara wa Odinga ni utuikanirie barabara ya Kirinyaga makiona kanya ga kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi no borithi mang'ethanira nao barabara-ini ya Moi Avenue haha Odinga agithara thutha wa ngari yake kugutho icicio. Agitariria Odinga ugitiririo maigeria ria kumuruta muoyo. Odinga augite ndegutigithiria mirurungano ino iria augite iri tabanagio o kiumia kinyagia thirikari ithikiririe kiriro kia a Kenya. Na wiki ijayo tutakuwa tena uwanjani siku ya Jumatano. Shukran sana. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ruguretie mubango wa uthii wa na mbere wa ihinda ria miaka 5 yukite uria ukuhuthira kigina kia ciringi bilioni 168 kuringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Mubango uyu ni uguteithiriria hari gukura kwa kaunti no hari uthii wa na mbere hari maundu maria mekirirwo thiini wa mubango uyu ni githomo, ugima wa mwiri, mai na urimi gatagati-ini ka maundu mangi maingi. Mwandikito wa Inene wa Kiarie na ripoti ino. Hindi ya mihang'o ya kuruguria mubango wa uthii wa na mbere wa ihinda ria miaka 5 yukite ya thirikari ya kaunti ya Kiambu, mihang'o ino igitongorio ni gavana Kimani wa Matangi. Kulingana vile alizudua. Kuringana na gavana wa Matangi, kigina gia ciringi bilioni 168 nicio ikuhuthika hari ukuria wa kaunti ino iria ikoretwo itigirirwo na thutha hari uthii wa na mbere. The 2023-27 plan period will require an estimated resource envelope of about 168 billion in order to comprehensively address the transformation agenda of the county. 127 billion will be funded by the national government appropriations, while 40.17 billion every 2 years will be financed through the private partnerships and development partners. Itinaini ria gatatu ria thirikari ya kaunti ya Kiambu, kigina gia ciringi bilioni 52 niciongereirwo hari bajeti ya mubango uyu wa uthii wa na mbere wa ihinda ria miaka 5. Kunaweza kuwa mtu asikie huzuni ya kwamba miaka 10 ile ilikuwa ya mwanzo ya ugatuzi labda ilipotea. Nataka niwapatie hope na hakikisho ya kwamba those years may have gone, but those years we have a plan to recover them, and we shall recover them by accelerating
the pace of work. Harĩ maũndũ marĩa mekĩrĩirwo na njĩra nene mũbango-inĩ ũyũ nĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũtambia wa maĩ, barabara, ũrĩmi na njĩra cia kĩrĩu hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ ma ũkũria. I have paid every single person who works in this county any area they ever had 100%, and to take it even forward, that we have even now paid people gratuity for time accrued even before they leave office. Kiambu County, tulikuwa tunakuwa ranked number 47 out of 47, for those of you that remember. Wamata ngĩongereire atĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 127.9 nĩ iria ciumaga kũrĩ thirikari nene, bilioni 52 kuma kũrĩ magoti marĩa monganagio nĩ kaunti ĩno, na ciringi bilioni 40 ikuma kũrĩ ũnyitanĩri na honge ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Gikundi kia atumia kia Girl Child Warriors umuthi ni kiheanire irio o ũndũ ũmwe na nguo cia mũigana wa ciringi 200,000 kũrĩ ciana iria iciarĩirwo njera-inĩ ya Lang'ata. Gikundi gĩkĩ kiugĩte gĩtacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo kũririkana atumia arĩa mohetwo kĩoho kĩnene na marĩ na ciana nini. Matongoretio ni Wanjiku Komo. Atumia aya ni moririe a Kenya mekĩrĩre gũteithia andũ arĩa marabatara ũteithio njera-inĩ citũ o ũndũ ũmwe na icagi-inĩ, kuona aingĩ ao mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Gĩkĩ gĩtiatigia tene mũno, no nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ maya twĩta gĩkundi gĩa atumia, nĩ tũnyitanagĩra na tũgateithania maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu nĩ twĩte matua ma kumagara tũkĩroraga andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, andũ arĩa ciana cia ndigwa, atumia arĩa mena maũndũ maritũ, nĩ itua tũtuĩte rĩa kumagara. Koguo tũkĩambĩrĩria ũmũthĩ officially nĩ tũrĩ na aim ya gũthiĩ kũndũ kũraihu. Tũkĩte kũhe atumia na ciana ciao hinya arĩa me gũkũ thĩinĩ. Njera ti handũ hagĩrwo nĩ handũ hega mũno ha gũkorwo, na andũ nĩ makoragwo makĩjudge andũ arĩa me njera-inĩ mũno, na rĩmwe na andũ arĩa me gũkũ thĩinĩ nĩ handũ wekorire handũ ũtatarajiĩte. Mũndũ ta rĩngĩ wĩ gũkũ angĩerirwo mĩaka ta 10 angũ no ekore handũ ta haha ndangĩonire tondũ ũcio wĩ possible, no mũndũ agekora. Na nĩ ũndũ depressing tondũ freedom nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno thĩno. After health, I think freedom is the next kĩndũ kĩrĩa tũngiuga gĩa bata. So nĩ tũkire gũcerekia nao, twamarehera tũindo tũrĩa tũhotire kuoya na ciana ciao, iria, twina sanitary towels, twina shawls cia ciana, twina thogithi, twina maburana na twina mirĩngĩ. Mena mathĩna maingĩ gũkũ, kwĩna ciana nini, thaa ici kwĩna heho, matirĩ nginya na burana cia gwĩkĩra, matirĩ na pampers, matirĩ na thuruarĩ cia mathugumo, na ona atumia arĩa me gũkũ mena challenges nyingĩ tondũ angĩ matirĩ nginya na nguo cia thĩinĩ cia gwĩkĩra. Angĩ rĩngĩ mahinda makinya marĩa atumia tũkoragwo namo rĩ, ũgakora mũndũ ndarĩ nĩ araga kĩndũ gĩa kũhũthĩra, na rĩngĩ ona magĩthiĩ bata hagakorwo hena ũritũ mũnene mũno. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkũnja gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko kĩa mohoro matũra-inĩ. Tũgũcokereria na mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra na ũkĩgĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũcemanie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Download Mwalimu Plus app and start learning.